Paul Mwangi uria ni murugamiriri wa kambuni ya Shambaland ni etikanitie na uma wa ati thuguri ya migunda ndiri haria ikoragwo kimutugo kuona ati Akenya ni magite gukorwo makigura tiri toria kimutugo gukoretwo thiini thaici wa real estate ri ni gukoragwo na maundu maingi muno. Ni kuri thoko ne thiaga rimwe ukona andu ni undu wa ringi income taru thaici ugakora ciringi iguru muno, mbeca ni scarce thaici gutire na mbeca sti andu matire na wingi wa kugura. Kuriguo akauga kahinda ta gaka niko gabataranagia maitho guikio na gabere na nikio kambuni ino ikoretwo iroretie maitho mwena wa Malindi, akiuga guku nikwo rucio rwa thuguri no rurorete. Malindi project ria twathire tugithigana Malindi project ni twarorire tukiona nturoraga kure kungikorwo kwina kindu gitagwo return investment kana kundu andu mangihota kuonjoria kana maigithie na later on magakorwo mena faida nene. So Malindi na tugicoka nitugoragwo tugika research nene muno egie niki kingituma mundu athie a invest kundu ta kou. Na tondu wega wa guku nowe ungitariria ngakiuria niki giki giatuma migunda ya Malindi igie ngumo o rimwe. Tondu ni twarorire tukiona ni kwari ni gukoragwo na muthanga na tiri mwega muno na tiri ucio ni ukuraga mananathi mwega muno na tugacoka twarora korwo ni kurakura mananathi tukarora atiriri aikorwo mananathi thaici Del Monte maroiga mugunda uria menaguo uria wa mananathi uria marari matiraigana. Ugo tungitwara andu kou mahote kurima mananathi ri ithe to mahote guteithia ngina mateithike na mahote guteithia ngina thirikari igurigi economy. Ningi kundu kuu ni gukuraga mbembe wega muno. Mamwe ma maria marakuruhanio na ukunderu wa thuguri ya tiri gwa kahinda gaka ni hamwe na bara ya ungumania na wingi wa turia ni me thuguri-ini ino. Ngiribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Mwarari.